ene irabu na aruti wĩra ao kuma sub-county-inĩ ya Gĩthũngũri nĩ matabanĩtie ithurano nĩguo gũcenjia mwathanĩre na ũrũgamĩrĩri wao, makĩrongoreria kũrutithania wĩra na thirikari harĩ kũgacĩrithia mawatho ma ũnyui na wendia wa njohi. Manyitanĩte o rĩrĩ gũtanyĩtwo kũhĩtũkio watho mbunge-inĩ ũrĩa ũrĩramataga biacara ĩno, gũkũ ene irabu makĩgĩa na mwĩhoko wa gũcokerio marũa mao ma wendia na gũthondekerwo rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Biro ĩno yoka nĩ gũtũteithia tũcokerie license by restaurant 24 na marũa ma general. Ũguo nĩ tũngĩhoya ma MCA maitũ na makĩria Gĩthũngũri metekira kuhitukia biro yo na ihenya muno nigetha twambirie kuriha license. Na kuona biacara ino ni imwe ya iria irathararite hindi iria thirikari yahingite mihaka na kugacirithia mawatho ma murimu wa COVID-19, ahuri biacara aya magitanya ati kambuni iria mendagia indo ciao ni ikumateithĩrĩria gukiria weru biacara ici. No tuhoe makambuni mau matuhure njeki ona ngĩkorwo ti mbeca kanji megũtũhe maturehere products yao twendie na nĩtũkũrĩha nĩtũkũmarĩha. Atĩ makinya marĩa tũgũkinyũkia nĩtũgũthondeka community policing ĩrĩa ĩkũhũrana na njohi cia kũrebia, ndawa cia kũrebia na njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Nyitanĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nigetha ũhoro wa andũ acio makorwo makĩeherio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.